Mugi ni mutare leu tafarere yataukirwo nirikite gukinya hakuja leu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tando wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na ciubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku njitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agigutirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwariria kuhetukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo nduka hatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. All right, thank you very much. Karibu sana mwireri wa tafarira ya taukirwo guku ni kwa Oge Media na tukirenda ivigina kuria gwa tunyamu twi muoyo tafarira no tukoragwo tukiarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ cells and microbes na tuciaragĩrĩria nĩ tondũ nicio citwĩgie na tukoragwo tugiteithĩrĩrio kana tukorwo tunyitanĩire na mutaramu Grace wa taukirwo ni njĩtagwo Kimani wa Ema na niĩ njĩtĩkaga Kathikei muthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tunyitanĩre hamwe nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ tutaukirwo maũndũ maingĩ megie cells and microbes. Yes. Karibuni sana. Wow, thank you very much mwĩroreri na Kathikei ngwĩciria rĩu andũ nĩ makoretwo matũgĩtwarana nao wega na nĩ makoretwo magĩkĩ understand ndeto ĩno ĩgie cells and microbes. Yes. Na gwiciria muthenya wa ũmũthĩ turakorwo tukĩarĩrĩria na turakorwo tũgĩcokia kiuria kĩmwe ari mwĩroreri witũ wa tafarira ya taukirwo na aroririe kiuria kuria kwa page ya tunyamu twi muoyo na kũ nĩkuo twĩraga andũ matwandĩkĩre na gwiciria mũmemba ũyũ wa kana follower witũ kana fan witũ kana mũrũmĩrĩri wa tafarira ĩno ya taukirwo nĩ arendaga gũkorwo ena agitaukirwo horo wigie murimu uyu witagwo fountain pain niguo murimu ndukoretwo ringi ndurakorwo kererio higie microbes no ni urahutia thero koguo nikio turakorwo tukiwaririria na mumemba uyu ni arendaga gukorwo discuss gukorwo tukimenya agitaukwo atiriri ritoro phantom pain ri niki. Yes. Ritwa riri phantom pain ni meaning yake iramaanisha ruo ruhanikaga thutha wa kurutwo kiga kana ruo ruhanikaga thutha wa tuge ni taundu ta wina kamurimo handu ta cancer guo ugakorwo ati ni watinio nyondo ruo ruhanikaga thutha wa ireeta amputation. Yeah. Na amputation niyo turauga ni hiriria ruo rwakorwo rugiuka riri ta for example ukora andu ingi matemetwo ni atinio guoko ni kweherio kana kuguru kweherio ruo ruu rwatigwo kiga-ini kiu ni ruretwo phantom pain. Na uthuthuria ukoretwo gikwo ni madagitari ni ukoretwo kionania ati dagitari makoretwo magitikia kuonekana ati ruo ruru ri rumanaga na huthiritwo ya githungu miscommunication thini wa nervous system koguo ni kuga ati gutirakorwo kwina kwaraniria kuria gufataranĩtie na wakoretwo kiuga ngũicie tugicoka thutha kidogo ri ni twakorwo tukiuga thero ni cikorwo cikiaraniria koguo kugiko kwina miscommunication thini wa nervous system niguo ruo ruu rukoragwo rwiho for example rĩu ũngĩtinio rĩngĩ nĩ mĩkiha iratwaraga thakame kugiko kwina kutaina communication ire yagĩrĩire thini wa kiga kiu no nginya kugiko kwina ruo rwi hau koguo niguo ndagĩtarĩ makoretwo magĩtĩkia. Yes. Na ririkana ruo ruru ni ruo rutumaga signal kuria nerves citumaga signal kuria nerves ciaku cibatie gukorwo cigituma signal thini wa spinal cord yaku na kana meciria-ini maku. Na korwo gukirikana ati kana kuringana na uthuthuria riria wakorwo kirutwo kiga kiu kana riria wekwo kindu kiu gitagwo imputation nervous connection ciaku cia nervous ni cikoragwo bado ciri mwiri-ini waku tikuga ati ni ciehera so ciri gatagati-ini ka mwiri waku so onokorwo nervous icio citirakorwo cigithie thini wa kiga kitu ni gikieheririo ri ni bado ni ciraonekana ni cira exist thini wa mwiri wa mundu. Yes. Na meciria maku ni mathomaga uria meko adjust changes iria cirahanika
rimwe nerves ni cirakaraga kana cika toria mundu angihiukirwo koguo na nerves ici ni cihiukagirwo cikarega ku respond kwi trauma eno ya hanika kana change eno ya hanika thiini wa mwiri. Yes. Undu ucio tugakorwo tukiongerera kaundu kangi nigetha mwiroreri akorwo agitaukwo makiria ati nerves ici turakorwo tukiaria kana nerves ici turakorwo tukiaria horo wacio ri ni citumaga signal nyingi makiria uria cikoretwo cigitumwo na undu kugikorwo ni cirathi cikanyitana kana cikatukana signal icio cirathi cigatukana tondu namenya nerves ici ni ciatuma rest body nene kana ciatuma signal nyingi makiria uria cibati gukorwo cigitumwo. Aya meciria makuri ni makoragwo mena misinterpretation ya signal iria ya mukagira na rimwe ni increase sensitivity na igakorwo igicungiriria ruo sensitivity yo igakorwo ni iracungiriria ruo tondu meciria maku ni mena misinterpret koguo kwina maundu macio matara hota gukorwo makieretherwo wega ri kana riria meciria marakorwo matekweretherwa gufatranite cigo ni iria cikiri mwiri-ini ri hau niho wagwa ni cirongerera senses kana sensitivity kana kuigua kwa kindu na cigacungiriria ruo thiini wa mwiri. Koguo icio nicio ndeto iria turakorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi. Koguo gwiciria mwirori witu ni akorwo ki understand phantom pain niki na nakorwo amenya niki githia na mbere. Koguo andu ni kindu kia mbere mamba manyita ni ruo. Koguo haria kio kiukeherio ni ruo rukorwo rwi hau uritwo ni reretwo phantom pain. Koguo gwiciria Julia kana he murimu ungi utumaga mundu atinio kiga kana he murimu ungi utumaga mundu akarutwo part ya mwiri waku kana no cancer. Hau ni tugwiciria mutaramu Grace tondu gwiciria mutaramu Grace ni gukorwo agituri pride thiini wa comment section ne gukorwo agicokia kiuria kiu mwena wa comment section na mwireri ndukaigua onako tutina kugweta ri ni mutaramu Grace ne ukakigeragira comment section nigetha ukorwo ni understand wega no hatwambe tunyite atiriri murimu witagwo kana uhoro witagwo phantom pain ri reke tuge ti murimu ni undu ucio wahanika. Koguo mundu uria kana mundu uria watinio patient watinio kuguru kana atinio kigari tutinamba kumenya atinio niki no ithu twamba kwerethera atiriri tondu kiga kiu ni kieherio ri kana imputation iyo ni ireto imputation iyo ni ekwo ri niho harokira kindu giki kireto phantom pain. Koguo phantom pain ri ni kuraringana watinio niki no ko ni cancer kana undu wothe kana accident you know hena mundu maingi mangithie through so no gwiciria mutaramu Grace ne gutwarethera haria ni nyenda agicokia ciuria no tugacokia ngatho mwiroreri witu gwiciria tugacokia kiuria giaku toria kwagiriire na turamaririkania ni wega ugiko wina kiuria giothe ungienda kuria no turie kuria kwa comment section kwa tukira tunyamu twimwe hau no ni advise andu matwandikira nigetha tukahota guciona na njira ya haraka ukira utwandikira kwa Ogi Media tondu Ogi Media na maundu maingi no tikuga atunge tu inbox tutikwaga go forward kiuria kwi mutaramu Grace wataukirwo. Koguo anyway ngatho cia mwanya ni twakena ngwici ni twatwara wega na ni wakorwo wa understand twandikira hara comment section nigetha tuthi na mbere gutwarana hamwe nawe. Thank you. Yes ni Kimani wa Emma tabarira ni ataukirwo na ni ngetwo Kathikei ni ndathoma kaundu. Thank you. Yes, bye tucamanie muthenya wa Thursday na camanagira mutaramu Grace every Saturday. Koguo before tukite mutaramu Grace ni akoragwo postete video ya githungu agacokia ngatho cia mwanya kuri we urenda kurumirira ndeto ino. Thank you very much. Tuonane muthenya wa Thursday. Bye. Mugi ni mutare riu tabarira yataukirwo ni rikite gukinya hakuja riu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na ciubeni ni ritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa Gikuyu utaukwo na njira nyandanduku. Nyitanagira na mutaramu Grace Giboi oro muthenya wa Saturday agigutirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhitukira kuria kwa Ogi Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo ndukahatukwo ukothome makiria no taukirwo kuna